Enda kama na nengoria dada endeithie tuine nayo rwimbo rwi haha kugoca Ngai na rwimbo rwi haha ninguka mwathani witu ninguka mwathani witu twaranirie nawe ndire ugethire hinya ndĩokanaku ninguka mwathani witu twaranirie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe itanahoya ngũkwĩra ũrĩa ngũtĩte nĩwe warutire Jesũ atuĩke mũmbũri ninguka mwathani witũ twaranĩrie nawe menye ũrĩa ũkwenda njĩke tũikare nawe tũma ngoro ĩiyũrwo nĩ wendo wa Jesũ ndige kũigua ũũru ndige
Thank you. Like to appreciate our elder more better. Choir, it's your time. Karibuni. Thank you so much. Niko hodera migambo yanyu kuworship meko. Karibu. Session clerk. Yesu asifiwe.
Njĩtagwo Mũgambi, Yesu Kristo nĩ Mwathani, na ehonokete rũcinĩ rũrũ, na no ndĩramũgoca. Nĩ nguoya kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister ũrĩa twĩ nake na handũ-inĩ ha taxation, ndĩmũkaribishe inyuothe, na ũngeithĩrie ũcio ũngĩ mwĩre karibu katika ibada. Ngeithio ũcio ũngĩ. Asanti. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka, nĩgetha tũkĩgoce hamwe Ngai ũyũ witũ, na nĩwe mũmbi witũ wa kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo na hamwe na ithuĩ. Nĩndamenya twĩ na ageni, na nguoya kamweke kau tondũ parish minister nĩ akũricognize Reverend Jesse. Let's appreciate him. Asante sana mchungaji, our session clerk and elders and all our members. Bwana asifiwe. Ningeomba tu ninapowasalimu, maana hatutachukua muda mrefu. I was writing a note to the moderator to see who I have come with. Let me allow them to come in front so that we say jambo. I was writing that note so that jue tuko na nani. Hawa wapendwa wametoka Mombasa, waliposikia tumekuja is Elder John Kanegeni and the wife Milka. They will say hi and then Bwana asifiwe. Moderator sir, the elders and the members. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, akumio mũno Jesu. Ndĩmũkenu gĩkeno kĩnene kĩroko kĩa ũmũthĩ. Harĩ twajĩtagwo John Mũthũi Kanegeni, mũhonoku nĩ nyenda Jesu, na twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno gũka haha kanitha-inĩ wanyu, kanitha mwega mũno, kanitha wĩna riri wa Jesu, na mũndũ araigua you are in the presence of the Lord. May the Lord bless you. Tutindinoka ndĩ nyiki, turokire kũgeithia wa dad rĩa marokire. He was our former moderator and a great friend, a great family friend, a great mentor. Na turoka nĩgetha tuikaranie nao wikendi ona ithuĩ tũhurũke. Na ndinoka ndĩ nyiki, turokire na mwendo wakwa. It's good to hear the voice, isn't it? Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Milka Kanegeni, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai ta mũhonokia ngoro yakwa. I'm glad to be here this morning. You have a beautiful church, beautiful seats, and a beautiful choir. I'm a choir member, so I admired when you sang. I'm really happy, and I did see you sang well, and I will take that message to them. So we are happy to be here with you, and we are glad that you welcomed us for the worship, and we pray that God will bless us together. May the Lord bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Ruth wa GC na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ ngaigua matua ma gũtũũra thĩinĩ wa Kristo, na njugaga maingĩ kaba mwena wa Ngai. Mwathani agocwo. Atĩ wona watinda na watũũra kaba mwena wa Ngai. Mwena wa Ngai ndũgakũ disappoint. No wĩhoke mũndũ akũ disappoint. Wende mũthuri mũno akũ disappoint. No mwena wa Ngai ndũgakũ disappoint. Hallelujah. Amen. Ithuĩ tũrĩ a kanitha ũyũ, hihi arĩa mokĩte thutha, tũrĩ a kanitha ũyũ under my elder Wandimi district ya Riverside nĩkuo tũtungataga. No Ngai agĩtũhe ũtungata tũgĩthiĩ Mombasa mĩaka mĩingĩ, na Ngai agĩcoka agĩtwambararia na njĩra nene, na tũkĩonwo nĩ andũ online makiuga mekwenda mũtungatĩri ũrĩa wĩ online, na nĩguo twekonire United Kingdom tũtungataga kũrĩa UKPCA London, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ciana citũ ciarĩ cia gũkũ tũgĩcoka tũgĩcikua mũtekũmenya. Mũndũ akua kana gake gagĩgĩthiĩ kũrĩa. Daniel nĩ Deacon na Dorcas nĩ treasurer wa youth, ũguo nĩ mararuta wĩra wa Ngai. And we thank God for you. We love you. Nĩ tũmũbuataga every morning. Niĩ thomaga gũkũ because this is my church. Kũrĩa tũingĩraga gĩthomo thaa 7, no before thome gitu ngoragwo nyinĩte kĩgoco gĩkĩ muona haha. Ngoragwo nĩ ngũmenyaga ũrĩa mũkũina because I'm used to. We thank God, we love you. Thank you, moderator sir. Nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra na my elder, I salute you. Thank you na district yakwa nĩ follow ũrĩa mũreka na tũgagĩka hamwe na Ngai nĩ mwega. Na Women's Guild, I'm a member here.
ngoragwo membership yakwa ĩgũkũ. I thank God for you and we love you so much. Tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai nĩ tondũ tũtakinyĩtie mũthia twĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. PCA rago no ukindira kana tiguo nenda second na nĩ twacokirie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na subdivision ona moderator na tukiheo parish. We are so grateful. Ona ite igĩũka no twamenyire na tũgĩka ũrĩa twekire and our elder is so much updating us. So we thank God for you. Ona kukiuga twĩ mũciĩ east west, home is the best. Just two stanzas tondũ nĩuga nĩ mwana kwaya na ndokĩra ndirikanire rwĩmbo twainaga nao kũrĩa Milele St. Margaret na rĩu mena parish yo nao nĩ magaire na ngiuga itĩ nĩ thaka ararĩria chairman wake haha matigae gũikarĩra cia plastic rĩu mone ũrĩa itĩ ciakagwo na kũrĩa igũragwo ahoe ũtaro. Mwathani agocwo. Ameni. Ninaenda na kweli mbinguni, sirudi nyuma mbinguni. Ameniita mimi japo ni mkosa, ninaenda naye kwetu mbinguni, sirudi nyuma kamwe. Mimi mwana wake, mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani iwe bondeni, sisi twasafiri twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani iwe bondeni, sisi twasafiri. Aliponifilia pale juu mtini, mizigo ya dhambi kaniondolea, sina hofu moyoni, ni huru kabisa. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani iwe bondeni, sisi twasafiri twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Iwe milimani iwe bondeni, sisi twasafiri twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Salamu kutoka Mombasa. Elda Kanegeni anasema mpokee na mupatie apeleke. Nitũkũmũhe nginya cia vestry. Mwathani agocwo. On Sunday we were coming back from Eldoret. Tuthome gũkũ Sunday tugathoma Nyeri nĩkũ twĩtĩtwo, and then the other Sunday tũhota gũkorwo our sister akĩoho gĩtambaya kĩa guild, but nĩtũgathiĩ 30th God's willing. Nĩmũgatũhe ngeithi. Asanteni, tunawapenda sana. God bless you. Thank you, moderator. Thank you, Reverend Munyeroku and the family and your friend. Hii kwa kiri mugeni ũngĩ gũkũ ndagakĩhingĩrĩrio. Nasema labda kuna mgeni mwingine amekuja siku ya kwanza. I can give you a moment to also acknowledge. Yes, stand up. Let's appreciate her. Patie mic. Tukuhe one of the officials, Jane Waweru, near the expand on that theme. Riverside District, niyo magakorwo me duty coming Sunday, so Riverside District mathio na mbere gũkĩharĩria. Nĩ tũrathio na mbere kuga hihi wĩ hau na hihi you are not a partaker of the Holy Communion,
na hihi na ndũrĩ full member wa kanitha ya Presbyterian, no ihinda ũraheo ũke waranĩrie na elder district, ũcoke ũrĩũka wone elders nĩgetha ũtarĩrio makinya marĩa ũbatiĩ gũkinya. Koguo ndũgaikare hau na he kaũndũ ũtarĩ wahota kũhingia. Rĩu tondũ nĩ tũratuĩkire parish, the parish minister is with us throughout, na maũndũ macio makĩrĩ mega. Ona arĩa hihi mekĩire weddings kwa attorney general, kana hĩndĩ warathimirwo kĩhiko gĩaku kanitha-inĩ, ũkatũbangane, no tũgũthiĩ na mbere tũgũkinyĩtie makinya macio nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Na nĩ twacokire tũkĩonana kũrĩ mũndũ tũikaraga nake gũkũ no ndarĩ abatithio ihinda rĩu oya, tondũ gĩbatithio nĩ igongona rĩa mwanya thĩinĩ wa PCA, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. From our youth desk no maracia, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. From our youth desk no marathiĩ na mbere kwandĩkithia candidate arĩa marĩ na mbere kwandĩkithia candidate arĩa mareka kĩgeranio mwaka ũyũ. Wĩna candidate, heana address cia mwana ũcio na rĩtwa gwĩ secretary wa youth, guo twĩtĩtwo tũgĩe na fellowship ĩyo. PCMF no marenderea na project ya gwĩkĩra rũthingo harĩ hakuhĩ na exit gate ĩrĩa ya kuma, na project ĩyo nĩ yanjĩrĩirie na no tũkenete nĩ athuri contribution yao. Okorwo na tũrauga mũndũ ara deposit mbeca using the church pay bill, agacoka agasend message gwĩ Samuel Ndegwa nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere gwĩkinyanagĩra. Nĩ tũrĩ na family ĩracakaya, family ya kuma kũrĩa Bethel district, nĩ family ya Anthony Kamura. Tũramenyithirio mũthenya wa hwaĩ baba wao nĩ arahurũkire. Tũthiĩ na mbere gũcakaya na family ĩyo, tũmanyitĩrĩre na tũthiĩ na mbere kũmahoera. Nĩ tũkũmenyithio mũthenya wa mathiko. Makorwo ciĩkĩtwo group representative, ikundi citũ ciothe cia kanitha cigĩe na group representative in our district. Gũkorwo gũthuranĩtwo gũcagũrwo thĩinĩ wa parish. Koguo gũtigacagũrwo gũcagũrwo gũkĩroraga atĩ mũndũ ũcio mwacagũra nĩ ogoka atuĩke chairman at the parish level, tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Na ithurano ũrĩa tugaga cikagwo every year, no mũndũ obici ĩrĩa oya ndakĩragia mĩaka ĩtatũ. 27th of October nĩ gũkagĩa na pre-conference na parish groups, ikundi citũ cia parish nĩ ikagĩa na ithurano, na arĩa magoka gũthurana nĩ arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa district. Koguo 3rd of November nĩguo ũhoro ũcio ũkarĩkĩrĩra. 10th of November nĩ tukagĩa na gĩthurano ĩyo mũcemanio wa CBM, noguo gũgacagũrwo treasurer wa CBM, na treasurer wa CBM acagũragwo kuma kũrĩ deacons. Koguo arĩa magakorwo macagũrĩtwo me deacons nĩo magoka macagũre CBM treasurer. 16th of November marĩtwa mothe district ya Ebenezer district na district ya Tumaini nĩ marorio matithie after the service nĩgetha mahote kwaranĩria na elder ao. District ya Ebenezer matithie, district ya Tumaini matithie. Nĩ no ũhoro wa right of passage, na ũhoro ũcio no ũrathiĩ ũkĩharakagĩra. Aciari arĩa mena ciana iria nĩgetha mahote kwaranĩria na timu ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Koguo 20th of October rest purpose aciari arĩa twĩna ciana icio kũ-meet nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere ũkĩrĩka kũharĩrĩrio. Mũtungatĩri witũ nĩ agũthiĩ on annual leave kuma 15th of October to 26th of November. 15th of October to 26th of November. Atanathiĩ gĩkorwo wĩna ũndũ pressing na nĩ ũkwenda kũmuona mũthenya wa Tuesday afternoon no umuone, kana Wednesday mathaa ma rũcinĩ. Ũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũkumĩra hĩndĩ ĩyo relating to the office of the parish minister, ũkamenyithia elder district, na nĩ tũhetwo reliever minister from Kamiti Ridge. Koguo ona atarĩ kuo ofici kũrĩ o parish minister ũngĩ ũgũkorwo wĩ kuo nĩgetha wĩra wa mwathani ndũgakome. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa strategic plan
uhoro wa strategize for the next 5 years na haria tukenda gukorwo na he committee irahaririria wira ucio ni marutite wira ucio ni makoretwo makitu involve na makimu involve na riu launch ya strategic plan iga take place on 27th of October. Ni tukuheo by next Sunday, ni tukuheo more details no muthenya ucio niguo wamuritwo ni etha tuka launch our strategic plan. Ni tuli na fellowship tea after every service. After service ino yathira no tukugia na guikarania hamwe tunyuanire cai ni undu mwathani ni aturathimite tiguo. Even as he prepared to go forth for his leave, twahoya wega waku na ugima waku wa mwiri utwarane hamwe nake. Thank you ni tondu wa dear mom uria munyitiriire miaka iyo yothe ona ukamuhe gikeno gia gutungata. Riu turamuhoera wega waku Ngai, ili Bwana wanapoendelea kufanya kazi hii katika parokia yetu ya Mukoyo, nguvu zako zizidi kuwa juu yao. Roho Mtakatifu wa Bwana azidi kujidhihirisha, na katika hali ya kuondoka na kurejea, neema yako ya ulinzi wa utakatifu uzidi kuwa juu yao. Asante kwa sababu ya happy birthday yake na hata kumbukumbu ya kukumbuka siku aliyozaliwa. Miaka hiyo umempatia Bwana mpaka hapa amefika, twasema wewe ni Ebeneza. Na tunajua ataishi miaka mingi kukutumikia. Tunaomba afya bora, tuomba ufunuo wa neno lako, tuomba unyenyekevu katika huduma hii, tuomba upendo mwingi kati yake na wazee wa kanisa na members, tuomba kukubalika katika mji huu wetu, tuomba Bwana upako wako maradufu ili anapoendelea kutuombea na kutumiminia neema ya uchungaji kwamba tutafurahia pamoja na yeye na nyumba yake na watoto wao. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, we pray and give thanks. Amen, amen, amen. Thank you so much. Happy birthday. Hiyo imekuwa surprise. Thank you, ma'am. Tutiwiciretie uguo no wega gwicokia ngatho. So we thank you also, Reverend Munyoroku, for that. Umuthi ni turwa celebrate uhoro wa coming back to our senses, and specifically the topic is alcoholism. Na ni tuwe umuthi ni muthenya wa health board. Koguo tuguheana ndagika. Hello. Hello. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo.